ndakugeithia na karibu sana thaini wa channel ino ya Advanced Pictures na ngwihoka kuma riria twirigaine ni ukoretwo wi mwega ona nie ndi mwega na otore ndakwirire hindi wengi ni ngoretwo ngithie through comments ni thomaga imwe kwa imwe na gutire ndugaga na ni ngoretwo ngiona ni mukoretwo mugitia mundu wiho muno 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 ndio ni atia kurathie tondu finally tutina hota gukorwo no mwe wito tondu waja ni tumuhete rutha no twakiuga atiriri tondu ni inyu kuramwitia ri etikira guka ni itanamba kumu welcome ni wakika mwirore ni tungite ni akuruta mburi ni undu wa gututiria hindi wengi no tondu ni agiuka na mburi e muhuko ri tugucamania hau comment ini unjire haria tukurira mburi ino nawe tondu ikire ndute ni ngukinina ndi wika karibu sana Njoroge. Iko ni mwandi ya mburi. Mburi ni wari ũguo. Ni mwiroreri waugire. Ni karibu sana. Na ni ngatho nyingi ni ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Ona nĩguo mwiroreri akũmenye na ngĩkũmenyaga. Na tũtanathiĩ mũno rĩ, tũkĩambia twĩre kana no Njoroge ũrĩa tũĩ kana marĩtwa no nĩ macenjirie. Mwiroreri o harĩa hothe ngĩkorwo rĩ, mwonjorithia, tũirĩtu, atumia, athuri, ona anake. Jambo sana. Jitago marito magifadi. Ni Steven Maina Jogu. No rito ria guthaka guko advance city rio Njoroge. Okay. Ni wega. Tugwite Njoroge kana Jogu. Kana Steve. Tugwite Steve Njoroge. Steve Njoroge basi manyitika ni Steve Njoroge ni hega tondu nona no mwena uria. Niguo. Ni sawa. Tupoze tutire na maundu maingi turenda kumenya. Tureda kwamba kumenya atiriri rugendo ruru rwothaki ri wambiriirie ha na niki giatumire wiciirie no uthake kana niki giatumire umenye no uthake story yakwa ni funny muno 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 ngiingira campus ri tondu ndarikirie high school arabu uria na kamaica karitu hau muno kamaica karitu ingienda kwira na hindi ingi ndungitwira umuthi kana utumithirie kidogo no hutie okay nyumete from a very humble family okay extremely humble ni wathi agera mundu karugano ukona ginya mundu ni arira ne hitha to dihana go guriri wa ngai gwikeingira ri ona ndu matingitua ngienda natuika street boy what yeah asiria kwa mwaku ire over 20 years ago to gitigo to shia na siblings mugwanja riu ndigo teithania tuthiite na tangathi uguo pole Ruha kinyira handu mwandikia class 8 mugathie form 4 ngai agiteithia mone andu magumuthomithia ri mongerekia form 4 mutari na aciari andu mona ta mwarikia mathomo ndima nona no ri unihoka andu magakwira wega no agitukire wega no hindi mwe yakinya hindi muthenya wa mithenya ri ni urethie campus kada ari hoike jira thie tu yurie maratathi ma campus niko kuhe girigire cia kwikira administration okay admission ni dia gethie campus guku KU giyuria no ni dadia gwika degree ya nursing jio da yuga dia okay ni dari muru muno ma sciences eh okay no maisha rimo ni maisha jagia okay it takes a different twist eh no itana gira campus au gathutha ona hedi ya tasker project film ni dadia ga hedi ya ngangalito ma hit magithie nyere siju tambulike ujulikane na ngangalito gamurumirira gathie gika to skit gero e wenda utengeneze confidence giuma giuka national theater Ifamu ni akada itago Simon Kogi. Kogi. Akijira na wewe umoja ribu kitu kama TV. Akijira tuende in audition inspector Mwala. Hau ni oda igere ya TV ni. Oh. Okay. Gethie kinyagiro hauna confidence enda uko na creativity lakini hauna confidence. Oh, madam wewe hawa lava enda akijira. Ajetaga Steve wa shosho. Unda mwela ajikarete na shosho. Kumasi alimuumelia. Okay. Tuwa keji la Steve wa shosho, enda utengeneze confidence na uchukue NSSF, NHF na KRA pin. Naona? Tuwa gethi ya gehanga, gejia gweta kwa mwala uo, gejia gweta kwa mwala. Tuwa hau mera maudoma digital migration ya TV. Ni holi uho kire maudoma ainoro na ke. Naona? O gacagaca inĩ tio my brother akĩhikania rĩu one harĩa ngai ũkagĩra ndĩrahikania mauhiki-inĩ mũndũ ũringagwo ma dispenser ma gift visiting yake nĩ akĩgema pa dispenser harĩa ĩna gĩtĩ maindo ngĩona ĩno nyũmba nĩ ngĩra my cousin toyaga thimũ ũhũre video
jari tare kwa kwa TV da kiri kufika no. Eh. Ilo dispenser, ilo itali do na kwa kwa dakika raka bed sita. Aha. Gege mia giwa nego kone kwa kwa ni TV ne de aga ki ni yero yo muhe kavira giri aga manyanya kuwa gana kara tia gana ki no na ke ujinga fulani. Eh. No ni dapa ke jire. Kikiria best yako. Mhm. Best yako na ki agetheka agetumira wifi yake. Mhm. Wifi yake na ki akigwana ku na mitheko agetumira mutumia fulani. Mada muyo ri kumbe ni writer wa mithako ya Inoro. Wow, Nona. Kaya tu wife yoshi wa my friend akejira. Sasa kuna mtu anaandika story na wako na character kama hii. Audition ni next week end of jaribu. Mm. Au ni ode ko lile uliwa wewe. Wow. Yes. Wow. Social media. Okay, mwerare ndiranyitha kaundu kamwe hau ate. No, wabirie kuhuthira kiria wari nakio na ni thimu na kwene. Na kwene. Girora giona niye goke horo dispenser dala mio na koniye witoto yo iri thima. Eh. Ngio ya Kenya muko na ngituma. Koguo andu matika ignore power ya thimu. Ya thimu. Ngituma na dashmania na ndu meraga. Nduthi wega video handu fatandu karume mundu. Eh. Wiki kauta gukinya moko ina ma mundu. Nima. Muturire ucenjie. Ucenjie. Yes. Eh, na niho tondu ngai akorwo na mipango ito miega. Rimwe ni ithu tutamenyaga. So koguo we ndu na struggle muno thiini wa jani yakwa haria kiambiriria. Yo thaki. Daikara dieta. No, daikara dieta. Na dieta ni jikita set books. Mm-hmm. Miaka iga nona. Okay. Ni dearly passion ya kwa literally kuku problem mudaki. Ni onda le muwe o celeb ni ogi ya ka die down mudo raja za celeb. To do dearly vision ya kwa tene da kro de mudo e bele ya domo no. Okay. Oka agi ukari. Ero dari dieta ogo ke no da igera mwalo ogo. Maisha makili to habado. To oge kona direct network ya gifidi main. Ni hali na kagapu kwa miaka tetano. Ni hali na kagapu. Tostra, duraga poli ya dieta. Mm. Nurete roka extra hado. Ni muradi muwe kama pilot maria tuwe kieta di gitara. Mm-hmm. Pilot shoot. Muka tuwara ikareguo. Ikareguo ya. Kogene dieta QTV katene. Mm. Tuweka hivi di gibado ike bloku. Neja ni ya miaka tetano to Inoro itana umira. Mm. Ito ni itelela mudu wa rozi umira wakwe. Kwa ore na kuga before uigerete zaini wa ori nuwa wedo wali na miaka teta na tuku madera wa yes. Bihieru wendo nuru. Zieta e okay. 6 good years. E. Ona ogiorio. Na kekwene miyako ya tadato, nere ya ginyo wanaka mabeste ma higura WhatsApp group magisha agabesha. Dora igeri ora adhi muhudhile ya masaka. Makio ito ni kedo. Ikrakayani dukono nabi ya siyako siyaka mishako ine. Eee. Ado uko na taramaraku nyara nore kuko understand. Nore kuko understand. Because as an artist, we take care of yourself. You are an actor. No, you are not going to be you are so real. Okay. You are taking care of camera. DJ, care. You are taking care of your own. Okay, man. I am not best. I am not taking engineer. Aki me na agari ari kare aku aki ni mahi kani dia makora dia ni wewe na tunaku na kila saa kwa TV no do le kani ya mu. We shiri anu avi hadu hagi toge roga tuwabe tuki haruge hoto dunu avi ho tuge kwa uo dafari neno nikore to ina mavena kana u miatia igodo mivetie we challenge shiri kura wa hadu hau ti nini wabele especially as a man kana mudu othe ukinyetie miaka 18 na ni uraga ya kuhira nyumba na ke self esteem ya baya gashoka thepi onani kuinyanana ndu he dagale mwe okay tekiro ri ohana we tekire ikara to maisha to waku ona asemania na domane kama ndu mane na bia sia tahora kona uthie na ndu he na ndu mena bia muhana ine mutarahi mutiga mutimane nguvu kara tu kama isha kako hana riri agai agoka ni agoka riu ni hokage no maisha ri mwe ni marito haga alafu nona riu kindu ta 6 years isho ni wa disconnect ri na maundu mangi ta kuthingi na mabiashara koguo ri mwe ikara operado na tondu jikarite miaka yo tandatu no ginya gaba gyoka kaundu mukone digate talent yako digate kire digate ona miaka yo tandatu afu nigi ukajua do mako ha we tamenya ogi yako wa talent yo gai yako aya mundu ungi wahura mathafu macio kona reke ndimahuranire okay gwiciria gutiri undu finally ukoragwo wi easy onacio ma engineer na andu aria angi no makwire hihi he mathina maria macamanagia nabo so no wega ukikorwo ugitake heart no kauga atiriri I'm here to stay na ni he maundu maingi gwiciria mega moroka na ti gwiciria ni maroka magoka so jaroge ni jwini uthakite mithako na maundu maingi yes Nagoria de nagete yo. Aya, nagete yo kiri yo ke. Nagete yo kiri yo ke. Yes. Tukuona kwa mmoja wa iri tu.
na he comment ni ni tho da kwira ni tho ma comment na ndu mageciri ati ni ta kaundu ta kau kaundu ta kau no ga koro theini wa muturire waku kwanza he urori ni ndiko ta koria kiuria kiuria ndu ndoni comment isi wa ndu urasi tho mi so toria tereri life yaku ri na wehera muthako ineri andu ni magutikaga serious kana monaga ta bado Urio Joroge. Ni nje ndakwira mwiroreri. Hari a very big difference between Steve Oshiorilo Awedo na Steven wa Muturweine kana Joroge Oshi wa Central Cinema na Jogu. Ni hari difference nene muno. Okay. Kenya be dariye mwiroreri kaundu fulani. Ni shike makwe dambura rigore tunaka hardship ginya kuma tu primary tene. Nona ciari deu ginya deu nita matiga nogo matana kua. Kuna kuria twathomagira primary tenere ndore ti. Wakora ginya mundu uraguteithia ni muiretu ginya utakui. Ni we maisha manyu majirani atumia na iretu magakimurehe na kanyamu mukaria. Nona riu ni waji attachment na ndo aya. Alafu ndere to ndina sisters aige kuri brothers. Na umwe wakora uri muwaranga ge interaction na a lady ikoro very easy for me. My aunties uguo. Atole kie form for auntie wa titira gitura. Riu maisha mahanago. Ugwishie no wake jeku na airetu na ladies niyo maari mwena wako to guide muno. So, niyo kaka naturali ukajiri ukwigira na nao. Leo ginyari udashi mani na mdosi uliro wa wedo. Ede ya beli itali na gira advance. Nida adhia ginyaga mwena. Na ugekoro na tomodo tu wakori na any lady, ni nojari na any lady, itako toma aturo na atani yu taru mwena. Kuni kuda adhile gia baku mwena, that is my strength. Heh, ogiroro riro ni njikagirio iretu ke kio guo ando makajira ona mudu ye musie ginya ni okuna kwira hai na we ati no the ya fue ni athaka ee ma ogakoro ro ginya ando ni marathi ona ndathi ginya hando hiki ni hando rathi ya kwe musie hiki muthe fulani akiruga maki wa na mwanaki ucio ndakare kwathie mwena uri wathiretu tondu o ni akomathokia ya ni ya bidire nyume twari kia thie de mwena muthe mani iyo ni acting akiro ni bona na bidia ruzire ni gwa isoka kiwa oh ito tuna tari ma no tuna tari wo tondu na da kuna hari ndira bangatheka ngari kono ri ruma nagia ndo afuka kuna ka iretu na hau koguo hena difference nene muno between Steve na Joroge na the real me. Okay. Ni hari difference nene muno. Of course I'm a man like any other man. No discipline na wege kiro kia iguru handu wa ngai. Eh na kuria no kawana ka muona ka nigari ni ga kuojo ithia talante no eh ni ona no jorie my boss haha we ni kigi tumaga we character na tulitu beto do ni nyonaga we easy ngola nyonaga atirire eh jeroge atu wa kuhagi eh eh ne kuhagi jo ajaugete umwa akuhaga gata mwina ndugu iyo aja nake guy Na toro ni twa mugweta ri. Lololololo. Andu makoria tiriri. Hmm. Character yo yanyu na wanja ni ingiranite muno. Aha. Na mwiroreria kenda kumenya tiriri. Apart from guthaka ri. Mhm. Ni mukoragwo no ndu ngi. Na wanja. Ash. Wandu. Kindu ingi. Ciuria ici ndiroria Joroge ti ciakwa. Oi, mawe na mana ti nginya giaku kiana gutura. Ehe. Yule igiuga rini ni Wanja is one of a kind. Okay. One of a kind. Ni wewe ni wani kike kama kamkote kuingira no guthini wa character cianyu. Kiria twikite ri. Wanja ni gutucomanio nake gwicia ni ari ona acting ithini wake. Ni wewe ona mundu uri iturwa ndare lazimisha. Ndema. Na ni alafu ikoro na bond natural muno twi nake. Okay. Na thanks to you kihota ga gututhorekira to story. Ni wewe andu majitaga ga brown skin karava boilo nayo kae to nyamu twa turava bo. Ni wona. Nakke mushina gikari but waja tutana thaka nitwa batu geta na hau kando ona tatha ici kamwira nona sini ino ina wana ino sini dieda ujikarire piu ni dadi kwa lio kani gana mielio ni ganyiha na yo sini ile kitulero gani giki nani dadi ogakira nona ndo to ba tukerana ru ukona ka ndu kauni karaumira waja are thina kare thina wake natural na yo kona mudu muikarire nani ndika thia the so we talk on the side alafu tukao ta kudeliver okay Wow. Yes. No other ways. No. Don't ask your man. Ge. Oh my asha, asha. Look at our But. Mutoro ni funny. No na hele mugi nyato matoro muti kani gini nyato koloni. Kato dehi kani hele mugi basi flori mugi wumake. No na ke wa jana ke ya ke gidi nani ke gidi ru. Tugi tiyo we.
Okay. Tell you okay how we are more ready now. Iguwa ta ni urenda iguwa. Ati. Ado ha ngati korono do. No. No komeke maudo makoro me beril na me easy. Tondu wa gweta uhoro ucio ri ndugituthererie andu makoretwo makiuria muno kana Njoroge. Njoroge ni ari family kana ari osigo and family e digia tofia jigete family bank kana unoria ndiroria uhoro wa mutumia e e ndina ndi mudu Ni thank you ni ndu wa gututhereria handu hau tondu ihahingaga andu rimwe andu ni maigua makihingika tondu oku thini kwa eroreri ke tutigane na ndeto icio ndu cio ge Njoroge ri kru rugendo ruru tondu kwa andu mauaga ni makwiroragira makauga wino modern wao na ugenda kumera ati mudu iguaga ene undu agenda guthaka Keep trying, go for as many auditions. Kenya National Theatre kakoligana na kuriori. Ona kanitha inyo cio hau hanyu ri. Thiaga rimwe ugatamani kurogama hau mbere na microphone. You test your ability. Na to nginya acting. Ida na gira kanitha na ukuthika. Pastor kiri emu ndorenda kwaria ni ndarogamire giaria hau tukigwo ithuothe na mitheko. Ni ukuona kwa thimu na bana. Maira maria ndi aruta thaici muhunjia makuanirie na namba na iretu tondu ndeka comedy cia ba. Ndi campus niguo jethe nona. Pasta nake akijita akijira mani ndire ndaigwa mundu rari akuhonoka kanitha wakwo no ni gukuhoera ngai athia gucenjeria wiro cio utaga niguo hote kukuhiriria kipao chake nona unona ni ndathire ngimwira ma koguo tutweke andu akwira ma don't be in a hurry to become Wanja, don't be in a hurry to become Joshua, don't be in a hurry to become Njoroge. Your path is your path. Na hede yaku ya kinya andu mari wendaga makunira na kuria. Okay, then there is something else tafadhali, social media platform ko ni kuo maisha marorete o mundu thaici we na thimu kana mundu anyu na thimu oyaga thimu harie mucie rekodi kanya mukega ona ko ni kuhuithia group ine fulani kana ona ukathi ukaririria kaundu fulani with time yoko menya ori address code yaku hano kajia grooming personal auditions at home unaona kamenya thauti yako andu makwira ai napo hiyo kitu jitutumia haiko na sauti nzuri kama yani ukogera thauti with time ukorago after 2 months 3 months ona ni ona hiyo audition hado radhi na confidence toni wekete practice we wiki. Okay, so stick to your lane. Okay, stick know the right people na try very many things in social media how ni for all you ready. Okay, na Njoroge he kaundu da pick how na gake na muno especially riria ngoigwa mukiwo horo cio tondu ni ma it's true ate dai shi kwina market muno huge market ya kuonania showcase kiria we nakio theini wa media social media platforms na gweciria ni no go encourage ona we mwirore ni we kuraihu na we go we huata we na kiheo kiu ajia na kiria we nakio na kiria we nakio ri ni thimu waigwa Njoroge auga ambiririe na kuoya na thimu na ni we uyu muthi koguo no wabie na kiria we nakio nake ngai akurathime Thini ya wadhaki waku Njoroge ri ni uthakite maundu maingi muno na ndiwe kana he undu uthomete kana hena kena muthako wana thaka ukaigua ni waiganira kana ugakuhutia ndiwe kana mithako ni gwakaga kana tariu hindiria uguthaka ugikirwa ndwagirire okay mithako ni tufundithagia maundu maingi koguo ndiwe kana hena undu we thinema personally na gukundithia apart from niwe wa mithaka ri hena ndu ri waruta kuma thinema ini thank you muno Ruth thinema dana ni thakite nyingi muno ingi ndi extra ingi ndi na role nene nginya hindi ya nyamu ciitagwo cia amof film cia recia mnet red sita na haica athungu aria matuitaga magikiuma kenya ndoretigu thi iguru
ni thakete movie nyingi alio na huko kwa advance anyabe gore thank you very much okay it has been a journey akona ulikane tosemanie nawe ta unio kijeria wira ria mbere tukithia ga street ni ugona tia visit oigirie okay jeria faro ri dihana tulisemanie hard no ikane ta uni ya Nairobi wa kwera wera ri haria tuvite yani dalili kana at it, no, was, it was very humble ore tosemanirie ohetwo na baya kwa ni Madvan ni Madvan e yani ni kura advance kuria no jere tuke ka undu tugicemania street ni anga he andu athi ya mucemanio eh kiario kinjira ino namba yako na ndakugorira tafadhali ndukae kuoya eh thank you it has been over enough years now na advance ona girora interaction ni andu ingi they relate with the stories eh nema ona ithu athaki ni hari iri tuhutagio kona tari uraririo na wakora ginya turarira maithori mama atire ginya kuya kagitunguru eh thank you athaki anga my mother Madvan ni yako ni undu wa mehia dalilitile na my mom agikua tata ishure una moge jira mure dandire ona die ciagia maita mere ndiraga maithori ma memory dina ko memory ka memory ya kogu ni to sokagia ko ndu he gitwekire bandu ati dia hota kugia mwana na I think you've been a male new area among the first ones first ones dari very new no rio geririkana a couple that I know magite mwana magatigana yani eka joki handu ngona aya maundu maya ngani mekika he mundu rio tukiaria na mundu gya kinjira thinema ici muikaga ri ni maundu tionaga na hau haitu nja no mutimenyaga na hegite na dekite tuina waja dia tutiamenya mwana kane wakwa kane wa wamiti oh ona aka twatwarite ndatwarite waja handu gatari ko gaka uko mutwana ku ri uguo kiki uguo tukari ri guo ni ka uka na riu waikoro ko na mundu maya ngari mu e gugithio hindi mu gwikike ka rutha riu ginya uthia mucio ka mbuka ri githi hoyo kira ngai gutikana ha ni ogwakwa ni citufundithagia ka undu ithui movie cio and especially o getweka te mweka movie ni rathi uka interact na andu na ku mathoko ini ta ni thia thoko ini tukaria gatheri na tumia thoko andu asaru ni gathi eh muri oku no murama kindania riu ngamariri ugu ma menyerete ukaiwa ga story ma kai unajua ile kitu mulifanya kwani kuna mtu alifanyikiwa hivyo mara hapana kajira kai kuna rafiki yangu unaona kwa hiyo na what inspires you to write these stories you must be we gai ni yako geragira muno mesiri ni maku tondu ma story macio ungithikiriria andu aingi maika kaga maku ma mesiri ni maingi okay ni thengio njoroge guciria rimwe ti ni ngoragwo ngiagia ni roho Ninga yo. Nero hoku gerera theini wakwa na still maundu maria turakigerera. Joria tirire, kena plans we na cio cia nigu iguite watu huterio horo wa challenges. Wauga kwina mathina wagereire thuru. Ndwahotire ku overcome mathina mau tondu at least riu miturakuona wi joroge usimamite. Ndio kana thaici currently kwina mathina mangi uthiagira thuru. Kana he maundu mangi niki wikaga apart from acting na what are your future plans ni ndure regular hiria the next 5 years ni ukoro ngitige ukirita ya si na ikomi kwa ati oh kejuge dogyota gwethe ma challenges especially in any professional to ryo kugete ni hali challenges one kumenya uri ogushimapu wega ukamenya irio kugerera challenges go shia no go shi tigithukania okay ndo gatukania challenges yo then one bucket wo shi ni go shi uramo one at a time one at a time utata ishi ni okuma na ogoro uta Kenyans no ari ari ita ni okumo oigwero ah joroge gorira sai no na ni ndo ta we modo geithagi ando bia na ithire wa kirigo riu ndanjia kumagithia na line ri ota kugithia mutumi wa modo ringo na ihiga aiya ni ndo ni ya ogo ni loko go mugitu na handu angiko ni uramenya ri ni toko tudikoyo ri aujuwe na wangeithia ni kabanga ro Kenya mbegu geithia ndeka fote tu heragio ni kanjo taun ni ndiri kemwete okwa ndume ciragia andu mejira una ka kulinga mimi silingangi ni ndeke mudu very there nona very na uria jaragia thime thine maini tigo gikori ni tu ina wajari mwe toragia guni kalia kiki ah he gwekire bad the macho ni maundu tuma tucokanirio stories to but it cannot get there okay toni to challenges among ya gukugweteire na we can swim in the ocean as long as you know where the water runs deep na umere mwene ole guthiaga okay maundu mangi mari chekaga ri tondu as an artist tuwiragwo rimwe ni turiraga ati mari hiti mega which is very true this is our country Kenya we are in a third world no at least dogi yake kindu ati onongera mundu this is from art no tuwiragwo have other things ureka nigu ici mbeca ciu maha tonge hari atonge ari watukania ri kujaza kibaba kwoguo ni ndi maundu mangi among them ni ndi carbonia events
corporate events. Oh, niweka maudu ma events. Yeah. Ko coordinate kana ko organize kana gwika tya ninge we hau ri angikorwo ni ukotaga ogwo ri we mororeri ukoragwo ukiuga atiriri ndi kana no hote no hote kwaraneria nawe no ukigweta go hau wiro ri urutaga no hote kuhe na baya ke ya thimu kana uri angi kunyita imwe kwemo ndije kaga events on to rika boni registered okay to bafaga tariu ni hari UAP Old Mutual for the now ni mafagagira events yao okay. My execution doge dio kole go kithako kana MC ko ta mafagire okay. Ado ta faulu bank ni mafagagira end of year party quite a number of companies okay. Na maudu masio mo the moment ahi ni do amaira maya ma advance ate wako ro ni to ready aletwa it is very easy to knock to an office na mahigure oh, thanks to some of you thank you nene magabe bege shagi oh we talk with Eldoret okay ni magabebe na he kaboni ya irato itago Emirates ni ndi mekagira brand branding okay tena wamete wamete ndi tuka ugirora online no money advance ni ndi tuka si online taka kamara rutire karabe kega mama aka kaira to kama birthday magiko eni ndi ugathie ko guka kora irato ko those are some of the things ate ko dia thura gutaithagia muno ugakorwa ati ni uraingira ko ndu ginyota to ni no kaira okay yes na still ndi ra kigwirire wiro ngikuria Gikuyu TV. Oh yes. Kwa Bishop. Hongera sana. Na kwa kenda iwe kwa advice to kenda gina mudu athi na mbere to we go thie wega ri. Niguo. Ona nie. No dahuti yo hau. Tondu ingikiuga na no mwana ure we TV ne. Eh. Ucio na namba yake ndi nayo haha na no ndi muhurire. Ona umeraga ure ananijua ti ate mimi ati ati nakujua. Kugo nege fi ne eta fare eta go hakwa haha eh ya nyimbo kogo nayo akinyito ni request ri gari ko mwana uria ni no akinyo mbere ero ri ni atore request aga nyimbo ko uria na joroge to go kenera na kogo dio ni ati ugenda kuhinga theini wa tafalira yo muthe wire mwiroreri uri ukoreto ikwirorera ndinaigwa ta wenda kuhutia uhoro wa na baka no ri angikunyita ni ho ndi maroreti ri eh ni no ndimwere o hau mukinyire tafadhali goikara mushi wa advance pictures mutkane here mutkana ume hau todo ni mwishiretio and thank you very much for your overwhelming support gimari ya kidogo ndiguo todo tigane nyiwe ona tutigire hau ko ni mwaragi ya uruka muka auto feedback to gatho ndeka maundu tutigira kogo thank you very much erori ya ituna supporters ito our fans we love you very much na gwishia YouTube ko ni ko murekiro maundu every other day to kashamania ndiguo ogira to shamanie naweka atwaranirie no to shamanie Instagram jetawo Steve Njogu kuria kwa TikTok no Steve Njogu Facebook ne Steve Intense ogeji kiria ka DM hagwesia no twaranirie afdona ni kaundu tugicenjania namba no ngurige namba hau rimwe namba ici to rimwe ni hagathina no negere mundu akoro ona ti wa guthondeka ni guthukia kogo no nge DM unjire ki kiugo na hari ha advance ogiarie ka DM ine no twaranirie okay eni sawa sawa ni bengi muno njoroge tucokeria kado wewe muthaki umwe murumu wa thini wa advance pictures na advance oto gutira gikwiro ndi akwira mwiroreri pero maundu maingi muno tumupangeire na tutiragwa gwa ndi aria matagwa gwaga kuna mwanguko hakuna mwanguko hauna njoroge ni gwendaga wire mwiroreri tondu waja riu ni agituika ni to ni amba guthie live ri na tuge kana koge na makai meri ri ni uko ba kuherera kana ni ugutiki muhiki we turakuhe anyway dine maitigero kama no kwaja mumenye ando mauragia hiyo mimba ni yako iyo leo ndio please ndio ile yako ndio ya muthuri wa kairo tuketa kwa wanja eh na mnio mekurele kaito beto reke basikana gakioge ndio wakigie hinya Livi the tia merite tatu go nakuna. Ni nakuna. Nengo ikara ithako ruta wira na niguo andu kuria magetana. Ni niguo. Tuthi na mbere muhe miji na muhe miji ya fata please. Okay. Ige heo kendo gichongi andu aito murwe mwaki na mudu wa swamite swatite sumsak ni aki aba. Adi. Ni aki aba guthi mwana uyu riu riu de ha plain clothes koguo no ni jendo ngikihitheria hau. Okay. No nginya tuthi na mbere na wira tondu aria no magietereire tuthi na mbere. Gwiciria hau ni tugubanga wega kwiroreri na miji ndungieterera kuona the next episode. Yes. Ya ciame cie ni tondu njoroge aracoka hau. Na muhiki mweru. Wow. Ni thank you muno njoroge nyambe ngucokerie ngatho cia mwanya ni undu wa gwitikira tukumenye na tumenye thabari yaku
thĩinĩ wa ũthaki na gwĩciria mwĩroreri he kaũndũ onawe wanyita kana wauma nako atĩ no wambie na kĩrĩa wĩna kĩo. Thank you so much nĩ wa encourage mwĩroreri na gwĩciria tũtanekĩra gaturumo tondũ nĩho tũrorete ndiũĩ haha kana he ũndũ ũngĩenda kwĩra mwĩroreri nĩguo tũkorwo tũkĩhinga tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ no kuga tũhunjie thayũ na hĩndĩ ĩyo ya kahoma gaka Ngai atũige wega. Aikara ona rĩmwe ũkaringithia karwĩmbo nĩ ũndũ wa marĩa Ngai agĩkĩte. Nĩ wekete magegania ndingĩhota. Nĩ karwĩmbo kau? Magegania marĩa Ngai ekĩte. Niĩ no nyende tũheane karũgano gakwa very deep atĩ aciari makĩdivorce ndĩrona tũgĩtuĩka cokora twĩna nginya my sister na my brother tũgĩstruggle gũthoma no Aloysius magĩplay part nĩ ithua cio atĩ thaa ici some of my brothers are doing well my sister akĩhika nĩ ithua cio no to encourage us all atĩ tiga ngwĩre maica macio nĩ mũtũgereire we ona ndũngĩhota ku understand koguo nĩ kũrĩ Ngai mũtũri muoyo nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga manene and I thank him so keep believing and trusting in God and he's gonna do it right. Thank you muno na ũngĩkorwo wĩ willing no tũkũhe appointment ĩngĩ kana nĩ atĩa mwĩroreri Njoroge oke rĩu atũhe thabarĩ yake apart from ũthaki rĩu rĩ tũmũmenye makĩria na atwĩre ũhoro wa street boy gwĩciria Njoroge nĩ ũgũtũhe another date kana gwĩciria aĩroretwo mangĩnjĩtia rĩ maũndũ maya kangĩtuĩkaga nĩ ũndũ wao so if they want us to do it niĩ ngoneka mũno ũrĩa ũkoneka. Nĩ thengiũ mũno Njoroge na nguga atĩrĩ mwĩroreri tũgĩcamanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Njoroge agĩtũhe rũgano rwa maica make tũmenye nĩ maũndũ marĩkũ athiĩthĩire through challenges rĩu tweherere thĩinĩ wa acting tũke thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ma na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkwendithĩria mahinda mega na ngwĩre wĩre a friend a subscribe wĩre mũrata ũcio ũngĩ ere mũrata wake a subscribe channel ĩno ya Advance tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũgetĩkĩra gũkũ disappoint twĩ haha nĩ ũndũ waku na for now bye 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 swamite swatite sumsak.